Tulima twa twenjagwo tunini ndĩmuonie rĩngĩ haha ũũ marima matarĩ mariku, nĩ irima inini mũno by the way, na ti ta ma kũrĩa gĩcagi, they're just small. Ndĩ gũkũ Lang'ata Cemetery, na rekei ndĩmwĩre gũkũ gũkirĩte ki. Aya nĩ andũ marĩ kuo, aya nĩ andũ marĩaga o maica o ũrĩa tũrarĩa maica kawaida, no thaa ici ũkiri ũrĩa wĩ gũkũ no ũkũmakie. Tũ nĩ tũburi, na rĩu ta gaka nĩ gaburi ga bamĩrĩ ng'ima. Andũ nĩ mokaga magakombora, mũkauga ithuĩ bamĩrĩ itũ ithuothe tũkenda tũthikwo haha. No rĩu hau kena mũtharaba ũmwe, ndikana tũtũngĩ nĩ tuohetwo. Na rĩu warora gũkũ gũkirĩte ki, gũkirĩte ki. So in everything you are doing, menya mũthia mũthia ũkarigĩrĩria gũkũ Lang'ata kana ũkarigĩrĩria bũrũri-inĩ. Hena maũndũ maingĩ ndĩrona makiumĩra gũkũ nenda-inĩ, andũ kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ makarĩa indo ciao. Nĩ ndamwĩra ũũ, rĩai indo ciene biũ. Angĩkorwo wĩ mũini, ndĩrei kũhinyĩrĩria arĩa angĩ mũkĩrĩaga nyĩmbo ciao ũrĩa ndĩrona gũkũ, no mũico nĩ gũkũ. Angĩkorwo wĩ mwanasiasa, endereani piũ na ungumania, iai piũ, no mũico mũgoka ũkiri-inĩ, no mũgathikwo. Na indo icio mũroya na ungumania, mũgatiga ciana cianyu cikĩũragana na cikĩninana nĩ ũndũ wa indo icio. Indo icio mũroya na ungumania, indo icio mũrakua na ungumania, ihinda rĩa kinya ciana cianyu cigoka kũrũa nĩ ũndũ wa indo icio. Kĩndũ gĩothe ũrĩa na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, kĩndũ gĩothe ũroya na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, gĩgoka kũharagana. Wahurũka ũguo gĩgoka kũharagana. Na tunaona mĩciĩ mĩingĩ tũrĩ anini, kũrĩa andũ matongete, twĩ kũrĩa gĩcagi, no noti mĩciĩ ĩigana ũna, andũ marĩ atongu by then. But mũndũ ũcio ahurũka, indo icio ciothe cigatuĩka cia kũharagana. Nĩkĩ? Kĩũria nĩkĩ? Indo icio nĩ onete na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? Ndigwĩciria. So in everything you are doing, menya mũthia mũthia mũkarigĩrĩria gabũri-inĩ. So thondeka mũtũrĩre waku, ũthondeke wega, na make sure ũgatiga legacy na legacy njega. Gũkũ ndoka mathiko ma Jambi Koikai. Ũyũ nĩ mũini ũrĩa ũrarĩ wa reggae na aratuĩka wa kũhurũka. Ndoka tuone ũrĩa mathiko make megũkorwo maikaire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũmũpeperucia moja kwa moja mathiko macio ma Jambi Koikai, nĩ gũtinia some part ndĩmũpeperucie, na nĩ ngũmũrehera moja kwa moja. Rĩu kũrĩa nĩkuo igongona rĩa Jambi Koikai rĩrĩ, no itanakinya harĩa, na kwĩna tent nene mũno. Reke ndĩmwĩre tent nĩ kubwa sana, but all in all gũkũ wenda mwe gũkũ nĩ Lang'ata gũkirĩte ki, gũkũ gũkirĩte ki. Na gũkũ ndĩrona kwĩna kũrĩa andũ mathikirwo na makĩriganĩra. Waigua thauti ĩyo menya Lang'ata Cemetery ĩkoragwo ĩ hakuhĩ na Wilson Airport, na kĩo mũraigua thauti cia ndege. Thĩinĩ wa ũndũ wothe ũreka, ĩka ũndũ ũkaririkanwo naguo, ĩgetha ona ũhurũkĩte nĩ ũgakorwo na ũndũ ũkaririkanwo naguo. No weka maũndũ moru, no magagũbuata na no magabuata njaro ciaku. Ũndũ wothe ũreka mũru no ũgabuatwa njaro ciaku. Ũndũ wothe mũru ũreka, ona ũmethere indo icio na njĩra citabatiĩ, njĩra cia corruption, njĩra cia magendo,
indo icio ciothe ugarigereria haha na indo icio cigatuika cia kuharagana. Angĩkorwo ndũretha kĩndũ atĩ gĩkarũgamĩrĩra family yaku what is it for? Angĩkorwo ndũretha kĩndũ thaa ici nĩ family yaku ndikanakorwo na thĩna what is it for then? Na gũkũ tũburi no gũkorogerwo tũrakorogerwo, no na andũ me wĩra no gũkorogera marakorogera tũburi. Ĩka ũndũ ũrĩa ũgũtũra ũririkanagwo naguo. Na gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Mwena ũyũ wa Lang'ata Cemetery ndakwĩra ũkirĩte gũkira, na gũkũ ndiramenya gũkũ nĩ kwega by the way, no nĩ kũndũ gũkirĩte mũno, na pia kũndũ kwĩna kĩguoya fulani, kũndũ kwĩna kĩguoya fulani. Alafu hena handũ ndagera by the way, nderwo marima ma gũkũ matienjagwo mariku mũno, twenjagwo tũrima tũnini mũno. Is it 4x6 ya tia kũrĩa gĩcagi oya mũndũ enjagĩrwo irima waikio kũu thĩiniĩ, ona ndũngĩciria gũkĩra, ona ũngĩũkĩra ndũngiumĩra. No gũkũ nĩ tofauti, marima ma gũkũ nĩ manini, na gũkũ tũburi tũtũ I think nĩ twa tene mũno. Na ũngĩrora mwena ũyũ okay, niĩ ndiũĩ nĩ atĩa andũ mathikagwo gũkũ, ndiũĩ nĩ atĩa andũ magũraga tũburi gũkũ, but warora gũkũ mwena ũyũ nĩ ta mũtitũ-inĩ biũ, kuonania andũ mathikirwo tene mũno mũno mũno, mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. And yes, ũũ nĩguo gũikaire. Niĩ ndona ũrĩa gũkũ gũikaire ngamenya bas gũtirĩ bata wa gwĩtĩĩa, wetĩĩra andũ na mũico nĩ muona andũ aya marĩ kuo. Kwĩna mũndũ warĩ mũtongu haha, ũtongo ũcio wothe, angĩkorwo ũtongo ũcio ndonire na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, na hau nĩratinda ngĩ-emphasize indo icio atigĩire ciana ciake cikĩrĩra na cikĩninana. Angĩkorwo ndonire ũtongo ũcio ũrĩa ũbatiĩ, angĩkorwo arĩ mwĩtĩi wonagia andũ matharau, then this is the way. This is time to humble yourself. You humble yourself. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Ndathigĩ mwega tũpatronini tũnini mũthĩ mũkĩonaga.